Bwana asifiwe. Njitagwo Pastor Alan Macharia, ndi muhonoku na Jesu ni mulata wakwa. Nindoka o ringi thiini wa program ino ya kunda tumai nigetha ngukundie tumai kugerera kiugo kia Ngai kiria ngwiraga nikio hinya nikio teithio na nikio mwihoko wa andu aria mendete Ngai na mamutuite uteithio na mwihoko wao. Ningukena ni Ngai ni tondu wa ihinda riri na tondu wa mweke uyu na muthenya wa umuthi kana kiumia giki ndirenda twarie uhoro wa uheani kana uhoro wa kindu gigwitwo giving. Nijue ni topic area ikoragwo sensitive muno ikiario na iria hihi andu aingi hihi mategaga mato mathikiririe kana mamieheragĩra maigua ikiario ni tondu niguo nduri utakenagia mato ma andu aingi muno no nyende uthikiririe tu ihinda riria inini gukorwo ngiariria ngoro yaku kugerera kiugo giki kia uheani kana wiheani. Nyambe ngwire atiriri, mundu wothe muheani ri, mundu wothe utamburukagia kiugo giki kiugaga ati mundu utamburukagia guoko nigetha heane ri, guoko kou ni kurathimagwo kana moko macio ni marathimagwo. Ndoka ngwire o ringi ati mundu wothe muheani, mundu wothe uheanaga, mundu wothe utamburukagia guoko gwake nigetha heane, mundu wothe uteithagia, mundu wothe ukundanagia tumai onake no agakundio, mundu wothe unyitagirira andu aria matari hinya niguo kirikaniro kiugaga ati gukenari ni mundu uria ucayagira andu aria matari hinya onake muthenya wa uru ungigoka kana umukore Ngai ni akamuhatura uru-ini ucio. Uheani ni undu mwega na wa mwanya na wa bata muno. Kuheana ni undu mwega wa mwanya na wa bata muno uturire-ini wa mundu, especially mundu mukristiano. Ngwire atiriri, muheani ndari hindi athinaga, muheani ndari hindi aharaga, muheani Ngai ndarekaga athi uguo akiaraga moko akihoyaga. Mundu uria araheana uguo noguo Ngai athiaga akimuyuragiriria, mundu uria aratugana uguo noguo Ngai athiaga akimutongagia, uguo noguo Ngai athiaga akimuyuragiriria. Mundu wothe muheani ni wagirirwo ni gutuika muheani. We muthikiriria wa kunda tumai na njaririe aciari aria me haha na aria marathikiriria na gitio kiingi muno ndimwire atiriri, ndukanende gutuika muciari o wa ciana ciaku cika. Tuika muciari wa andu othe, tuika muciari wa andu aingi, tuika muciari wa ciana nyingi. Uguo ni kuga atiriri, uri ungikorwo ni muruguo kana mwariguo akwire mami ndi muhutu, uguo ngimwika, uguo ungi deal nake, deal nginya na ucio uteciarire, ucio utoi kana kau athi wacemania nako ge kahutu, mundu ucio athi wacemania nake e muhutu, mundu ucio athi wacemania nake atari gia kuria. Heana, tamburukie guoko gwaku heana, heanaga muno gukira kwamukira mundu wa Ngai. Nawe Ngai aritumaga o uguo aratamburukia guoko ukiheana, Ngai nake arikoraga hingo ciothe aratamburukia guoko gwake agigutuga, agikuhe, agigutongia tondu ni mwihokeku na gutire mundu ono mwe uri wa thina kana kinyihanyihirwo ni undu wa kindu gigwitwo kuheana. Uguo nguthaitha muciari urathikiriria, be a father to many, be a mother to many. Tuika muciari kuri andu othe, kuri ciana nyingi na kuri andu aingi aria maguthikagiriria na andu aria ukoranagia kana uturanagia nao. Hindi iria waheana, Ngai ahinguraga mirango yaku through giving. Kuheana gwaku gutumaga Ngai akuhingurire mirango mingi muno, gutumaga Ngai atume wone wega, gutumaga Ngai wahingura mirango yaku ya uheani, wahingura mirango yaku ya kuheana, wahingura mirango yaku ya gutugana, undu ucio tumaga nake Ngai ahingure mirango na ndirisha cia iguru ni tondu waku we, akuhe, agutheremie, agutongie na atigirire ati ni wagia. Kuheana ri no kuonjereria njega ya gutherema, kuheana no kuonjereria njega ya gutherema. We hana ni ugeretie maundu maingi muno nigetha uthereme, ukienda gutugira, ukienda gutonga, no kuya gukorwo njira icio ciothe itirutite wira. Ndoka ngwire ati kuheana no kuonjereria njega ya mundu gutherema. Na reke ngwire kiugo giki ndirahunjia no githikiririo ni mundu ono utoi Ngai na mundu utari muhonoku, neke kuringana na uguo no na riu kuri o toi matiui Ngai na ti ahonoku,
ona ti ahunjia ta ithuĩ no andũ acio nĩ matheremete gũtherema mũno no nĩ tondũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo kũheana kwao wĩheani wao wĩheani kũheana nĩ gũtũmaga mũndũ athereme nĩ gũtũmaga mũndũ atonge nĩ gũtũmaga mũndũ atũgĩre na nĩ gũtũmaga mũndũ athiĩ na mbere ona kũgacĩra ũtũũro-inĩ ũyũ ngwenda ngwĩre atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wona mũndũ mũbataru a needy person in your way mũndũ mũbataru mũndũ wĩna thĩna mũndũ ũrakaya mũndũ ũrarĩra mũndũ ũracaya akĩenda ũteithio ngwenda ngwĩre that's an opportunity and I wish ithuothe tũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ mũndũ no onage mũndũ wĩna thĩna akonaga opportunity ya kĩrathimo tondũ akwĩra giving is the way to prosper giving hĩndĩ ĩrĩa waheana amwe aitũ tuonaga mũndũ agĩũka gũtũ approach akĩbatara gũteithio akĩbatara kũheo tũkambĩrĩria kwĩihũrĩria maũndũ maingĩ mũno tũkĩiguaga ta tũtekwenda gĩtango kana kũgiyo kana gũthĩnio nĩ mũndũ ũcio na tũkeherera na njĩra nene mũno but let me tell you narĩ korwo kuma ũmũthĩ no wonage mũndũ wĩna bata no wonage mũndũ wĩna thĩna agĩũka gũkũ approach ũkonaga opportunity ya kĩrathimo because giving kana mũndũ ũcio wĩna thĩna mũndũ ũcio wĩna bataro mũndũ ũcio wĩna ũndũ arenda gũteithio kana kũnyitĩrĩrwo naguo ĩyo nĩ opportunity and I wish no ũtĩkage advantage hingo ciothe ya opportunity ĩyo ndũkarekage yũre ndũkarekage yehere tondũ kũheana nĩ kũrĩ kĩrathimo tĩkaga advantage no ũgeka your best ũkaheana ũrĩa ũngĩhota ũgatugana ũrĩa ũngĩhota ũgeka wega ũrĩa ũngĩhota tondũ ũcio nĩ mweke na ndũĩ kana mweke ũcio ũkoragwo ũkĩte kũrĩ we nĩgetha Ngai akũgerie naguo no ũmenye atĩ hĩndĩ ĩrĩa waheana ũcio nĩ ũndũ wa gũteng'ateng'eria kĩrathimo-inĩ gĩaku narua mũno hĩndĩ ĩrĩa yothe wathiĩ kanitha-inĩ waigua kwerwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana mũndũ wa Ngai take it as an advantage ũkamenyitaga tarĩ advantage ũkanyitaga opportunity ĩyo tarĩ ũndũ ũcio tarĩ mweke wa heo wa kũgũra kĩrathimo wa gwetha kĩrathimo wa gũcaria kĩrathimo I just wish Ngai no atũteithie gũcenjia mentalities iria tũkoragwo nacio meciria-inĩ maitũ atĩ rĩrĩa wona mũndũ ena thĩna ũyũragwo tu no mentality ũyũ no gĩtango ũyũ no kũngia ũyũ no gũthĩnia ũyũ no ona kũrĩo tuonaga thimũ cia mũndũ akeĩra ũyũ no kũngomba ũyũ no kũhoya mentality ĩrĩa tũtũraga nayo kana ĩrĩa ngoma ekĩrire thĩinĩ witũ nĩgetha tũtikanae kũhũthĩra mweke ũyũ wega wa kũgaya kĩrathimo Ngai atũteithie gũcenjia mentality ĩrĩa tũkoragwo nayo rĩrĩa twathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai na twerwo rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana indo citũ nĩkĩ kĩu gĩũkaga meciria-inĩ maku hĩndĩ ĩyo mũndũ wa Ngai arũgama auga rĩu nĩ ihinda rĩa kũheana harĩrĩriai mĩhothi yanyu harĩrĩriai icunjĩ cianyu cia 10 harĩrĩriai magongona manyu rĩrĩ nĩ ihinda rĩa kũheana nĩ mentality ĩrĩkũ ĩkoragwo yũkaga na ihenya thĩinĩ waku ona ũmũthĩ ũkorwo ndarũgama haha njuge ũmũthĩ ndĩrĩ ndamwĩra mũhothe programu-inĩ yaku ndĩtũmaĩ na ndĩrenda ũmũthĩ mũhothe na nyambĩrĩrie kũmũhe namba ya M-Pesa meciria kana mentality iria ingĩgĩa meciria-inĩ ma aingĩ aithuĩ tũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ nĩ maingĩ na mathogothanu mũno ũguo nĩguo ngoma atĩkire advantage ũguo nĩguo ngoma atũhiũragia agĩũka agĩtũcenjia hakiri na meciria rĩrĩa twaheo mweke wa kũheana handũ ha tuona mweke wa gwetha kĩrathimo tuonaga mweke wa kũhũthĩrwo mweke wa kũthĩnio mweke wa gũtangwo macio nomo maũndũ marĩa tuonaga meciria-inĩ maitũ I just wish Ngai no atũteithie tũmenye hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa ũheani tũmenye hinya ũrĩa ũkoragwo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ atambũrũkia guoko gwake nĩgetha aheane kũu kũgayaga kĩrathimo kĩnene gũkĩra kũrĩa gũtambũrũkaga nĩgetha kwamũkĩre Bwana asifiwe sana ũguo wathiĩ nyũmba-inĩ ya Ngai waigua ndungata ya Ngai yuga rĩrĩ ihinda rĩa kũheana ingĩgũthaitha na ngũrie na gĩtĩo you march as a soldier
ugithie kuheana indo ciaku wina gikeno ti kuheanaga indo cia ti kuheanaga indo kwa Ngai tari kuborwo raborwo tari gutunywo ratunywo tari kuringiririo waringiririo no kiria giothe uraheana kana uraheana kwi mundu mubataru kana uraheana nyumba-ini ya Ngai kana uraheana kwi mundu uriku wa muthemba uriku na gwika atia kiria giothe uraheana heanaga ukenete heanaga uamuite heanaga na ngoro yaku yothe tondu ucio naguo nduria ungituma ugae kirathimo. Bwana asifiwe sana. It is also good and important to understand that giving is a service within a service. At a service giving it is a service within a service. Nĩ igongona rĩkoragwo thĩinĩ wa igongona. Na rĩrĩa tũthiaga nyũmba-inĩ ya Ngai na tũĩ magongona marĩa marutagwo, nĩ kũrĩ igongona rĩtagwo Holy Communion, nĩ kũrĩ igongona rĩtagwo Baptism, nĩ kũrĩ igongona rĩtagwo Dedication, na mangĩ maingĩ mothe nĩ mũmoĩ. Nĩ ũndũ ũmwe ngwenda gũkwĩra, giving ĩkoragwo igongona rĩmwe rĩa magongona macio. Ũkoragwo ũrĩ ũndũ mũtheru, ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwamũre, ũkoragwo ũrĩ ũndũ mwĩtĩkĩrie na mwĩtĩkĩrĩku mũno ona maitho-inĩ ma Ngai. Giving nĩ harĩa rĩrĩ tũtimĩkuaga ũguo ithuĩ, tũtimĩkuaga ũguo. Hĩndĩ ĩrĩa twaigua kwĩna Holy Communion tũhoreraga mũno na tũgathinga mũno tũheo gĩathĩ. Hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩka kwĩna dedication ya twana tũnini kana ya kĩndũ kĩngĩ tũhoreraga mũno igongona rĩrutwo, no tũtiũkagia kana tũtioyaga service ya giving tarĩ igongona rĩa mwanya na rĩa bata. No ndoka ngwĩre nĩ igongona rĩagĩrĩirwo kũnyitwo mũno, rĩagĩrĩirwo nĩ gũtĩo mũno igongona rĩu rĩa giving. Na nĩkĩo ngenaga mũno nĩ ũndũ wa andũ meho hingo ciothe makĩheana iheo matiũkaga ũguo kwamũkĩra ũrĩa hihi kwanyu mwamũkagĩra. Iheo icio icokagio kũrĩa thutha ikarehwo kĩgongona-inĩ ikĩinagĩrwo maya magetha ikĩinagĩrwo nĩ andũ makenete, nĩ atumia moĩ gũthũngũtha, nĩ atumia moĩ kũina rwĩmbo ikĩhiũragio ũguo mbere ya Ngai ikĩrehwo kĩgongona-inĩ. Nĩ tondũ acio nĩ moĩ atĩ giving is a service within a service. Nĩ igongona rĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkĩrĩrwo mũno, nĩ gũtĩo mũno, tondũ mũndũ akĩheana ũguo nĩguo agĩrĩirwo nĩ kũheana akenete, acangarũrũkĩte na ngoro yake ĩngenu. Narĩ korwo no wĩrute ũndũ na kiugo gĩkĩ, narĩ korwo no ũgarũrwo nĩ kiugo gĩkĩ, narĩ korwo wacenjia ũhoro-inĩ wa mĩheanĩre yaku, narĩ korwo watuĩka mũheani mũndũ wa Ngai. Ngai arogũteithia na ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra nĩgetha mũthenya ũcio ũngĩ tũthiĩ na mbere na kwaria ũhoro ũyũ wa ũheani na Ngai nĩ egũkũrathima. Reke tũhoe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrungu Jesũ Kristo na gũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mwĩrori na mũthikĩrĩria ũyũ wa Kunda Tũmaĩ program. Na hoyo mũrathime no mũtheremie na wĩtĩkĩre gũtũma kiugo gĩkĩ kĩmũrutĩre wĩra ngoro, mwĩrĩ ona meciria. Weka ũguo ngumo na gũcinĩ ciaku na mandahoya njĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Mũriũ ona Roho Mũtheru. Amen and amen. God bless you. Tuonane mũthenya ũcio ũngĩ. Thank you.